Hĩndĩ ya igongona rĩa kwaranĩria na atumia ciĩgiĩ thĩna wa mĩrimũ ya meciria mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, igongona rĩrĩa rĩkũharĩrio nĩ MC Irene wa Gathuku nĩguo kũmahinyĩrĩria kwĩyaragia hĩndĩ ĩrĩa mena maũndũ maramagia. Kũringana na arigitani kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya, ũthuthuria wonanĩtie atĩ harĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna mĩhĩtũku, ikuũ 132 nĩ ihanĩkĩte na njĩra ya andũ kwĩruta muoyo, ndeto ĩrĩa ĩgiritanĩtio na thĩna wa mĩrimũ ya meciria. Na andũ makoretwo makĩrwara mũno meciria, considering the economic status of the country na pia zile vitu watu wanapitia watu, na pia wanaogopa sana kukuja kule hospitali juu ya the thing we call stigma. People are being stigmatized about the ward 9 cause huko nyumbani watu wanasemaga ward 9 ni Mathare. Mathare, I mean, kwa andũ agoroki. Kũringana na Irene Gathuku, andũ aingĩ makoretwo makĩgerera maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ, no kwaga kwĩyaria nĩkuo gũcũngĩrie thĩna ũyũ kũneneha makĩria. 132 cases is the leading county. Koguo Kirinyaga County nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo magĩtũthĩnia kinya ciana citũ, tondũ ciana, they are going through much. Ũkona mwana akirĩte, ũkoigaga mwana wakwa nĩ agĩrire, nde mathĩna, kumbe anapitia mengi. Nĩ twathomithio sadness, extended sadness. Gathuku nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa thirikari ya gavana wa igũrũ ĩtacũkĩtie harĩ kũhũrana na thĩna ũyũ, kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kũrĩ na wandi ya kũrigita thĩna ũyũ hamwe na arigitani. Twĩna mandagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo by Her Excellency in the county government, arĩa mekũhota tũkametaga makarĩria nĩgetha atumia ta aya rĩ makamenya atĩrĩrĩ services kũrĩa mangĩkorwo makĩruta. Atumia aya nĩ matũgĩrĩtie mathomo marĩa mahetwo, makiuga hau kabere matiroĩ kũrĩ na njĩra cia kũrigita mũrimũ wa meciria. Ndarĩkia kũmenya atĩ no mental health is not a specific disease ĩngĩnyita andũ specific, no ĩnyite mũndũ wothe. Kuna mũndũ ena kathĩna around me kũrĩa tũngĩbota kũgĩa help about mental issue. Rĩu andũ nĩ morĩtio kwĩyũmĩria na njĩra nene kwamũkĩra ũrigitani hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũrana arĩ na thĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.